Garana ngicoka niende murathime tondu kirathimo kia Ngai kiri iguru riakwa aria Ngai erathimeire matingirumika ona Baramu ni muira wa uhoro ucio rucine kiroko nie itanoimagara nyambaga kurathira moko makwa ngoiga moko makwa ni marathime kiria mariutia ngekirathime moko makwa ni marathime kiria gothe ndiri utagia egatherema aria hothe ndiri kinyithagia maguru makwa ngahegwatira tondu Ngai e hamwe nanie moko makwa ni marathime kiria gothe ndiri utagia egatherema aria hothe ndiri kinyithagia maguru makwa ngahegwatira tondu Ngai e hamwe nanie Ngai etarairo taborukia guoko gwaku kiria ukuhutia akirathime tarora rũĩ-inĩ rwaku wone irathimo iria ciothe Ngai witũ akũhete gũtira makania kũrĩa we wanyũgũtirwo nĩ ihuhũkanio cia mũtũrĩre ũyũ rũgama ũtambũrũkie moko maku ũmarathĩre uge nĩ marathime moko makwa nĩ marathime kiria gothe ndiri utagia egatherema aria hothe ndiri kinyithagia maguru ngahegwatira tondu Ngai e hamwe moko makwa nĩ marathime kiria gothe ndiri utagia egatherema aria hothe ndiri kinyithagia maguru ngahegwatira tondu Ngai e hamwe we takũnjĩra cabacinya hau na mboco Gekeno raha chapati soft ugali kushika muikari wa Kitengela na matura maria marigicĩirie gatano gaka twina date nawe ukoshimanie na team Shanjamuka imwe kwa imwe kuma Best Epic Mart Supermarket Deliverance Road Kitengela Town na uhonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni Kamoko Dada Sana ucoke utukanirio rwimbo ni DJ Dibu ina mwingine wa ndwaria matahuthagira kiraiko Kamoko ndiendete kwaria ciakwa ni gatano gaka imwe kwa imwe kuma Best Epic Mart Supermarket Deliverance Road Kitengela Town tumagaretio ni Joy Millers ere maguthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara ire maini kariera na kokwagira tawirorere uthaka wa mutaburuko wa macani na ithwacio kangema gitugu kanyenyaine kibutha githiga kahingai tuthu kiruri karurumo wanjerere kihoya kuri bonathi kana gutari maroiga mutambo no kameme kayuka muingi we takũnjĩra cabacinya hau na mboco Gekeno raha chapati soft ugali kushika muikari wa Kitengela na matura maria marigicĩirie gatano gaka twina date nawe ukoshimanie na team Shanjamuka imwe kwa imwe kuma Best Epic Mart Supermarket Deliverance Road Kitengela Town na uhonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni Kamoko Dada Sana ucoke utukanirio rwimbo ni DJ Dibu ina mwingine wa ndwaria matahuthagira kiraiko Kamoko ndiendete kwaria ciakwa ni gatano gaka imwe kwa imwe kuma Best Epic Mart Supermarket Deliverance Road Kitengela Town tumagaretio ni Joy Millers ere maguthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara Kayo kamo
wako. Afrika yote ya kusifu, Afrika yote ya kusifu, wa Somali na wa Kongo, wa Rwanda na wa Uganda, Afrika yote ya kusifu, Afrika yote. Afrika ni wakati wako. Afrika yote ya kusifu, Afrika yote ya kusifu, wa Somali na wa Kongo, wa Rwanda na wa Uganda, Afrika yote ya kusifu, Afrika yote ya kusifu, wa Nigeria, Zimbabwe na Liberia, wa Morocco, wa makofi na nderemo, wa kucheza na shangwe, wa makofi na nderemo, wa kucheza na shangwe. Hapa Kenya Yesu twakusifu. Kenyans, let's celebrate the doing of the Lord. Yesu twakusifu. Wakikuyu, Wakamba na Wakamba, Wajaluo, Waluya na Waluya. Hapa Kenya Yesu twakusifu. Nairobi, Kenya. Hapa Kenya Yesu twakusifu. Wamasai, Wameru, Okomo, Mijikenda, Wamakofi na nderemo, wakucheza na shangwe, Wamakofi na nderemo, Afrika piga shangwe. Everybody in Africa, it's time to celebrate and praise Jehovah. Africa, Lord, we love you. And you know Africa Kusini, Senegali, Namibia, Africa yote, come on Africa, rejoice. Bless the Lord with a praise. Tanzanians, Burundians, Angola, Komoro, Makovi, Nanderemo, wakucheza na shangwe, Nanderemo, zacheza, wakucheza shangwe. Hapa Kenya Yesu twakusifu. Nairobi, hapa Kenya Yesu twakusifu. Mombasa, Kikuyu, Waisraeli, Wairani, Kikamba, Yesu ni Museo, wewe ni Kijaluo, Kimasai, Ole ya Turiani. Papa, Papa na kusema na mlianze Papa. come on Kikuyus, Kambas, Luos and Masais, rejoice. Praise him with Natiti, praise him with Kayamba, praise him with Wadeta, Garenga, praise him with Natiti, praise him with Kayamba, praise him with Wadeta, praise him with Kayamba. 1, 2, 3, kamata! Yeah. Wakati wako. Afrika yote ya kusifu,
Wakikuyu Afrika yote ya kusifu. Sawa. Alright, au ni sawa? Kama kofi banderemo. Asante baba. Na kucheza na kusifu. Asante kadhikuna. Hapa sasa. Wakikuyu Agam Hapa Kenya Yesu twakusifu. Omejangori. It's too early. Omejangori. Hello. It just arrived. Hello. Thank you Kaima. Ndo muthenya umuthi. Amina. Ito nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Hallelujah. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa the 15th of July. Mweri wĩ harĩa hakoragwo hatũikarĩire mũno. No tondũ twĩ nawe na twĩ na tha ciaku Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ. Ngai tuohere na ũnjohere mehia makwa. Rwĩmbo rũu nĩ rwa gũkũgoca. Na ithuothe tũrĩ aku Ngai. Agĩkũyũ, Aikamba, Amĩrũ, othe nĩ aitũ. Tũgacokeria Ngai ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Na nĩ tũkuona kana tuone. Amen. Tũraire wega na Ngai twĩna muoyo. Thengio nĩ ũndũ wa muoyo na ũtonga ũcio nĩguo Ngai ũtũhete. Nĩ maingĩ tũngĩagweta twaririkana na marĩa twariganĩrwo. Ngai nĩ twagũthaitha tũigue. Na rĩtĩro ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Njĩtagwo Baby T. Good morning. Ngira nĩgetho cebga bada team master. Ũmũthĩ ndina kũgeithia. Rĩmbo rĩu nyuma na Ngai no nĩ ndahera.